Ndenda kwaria ndeto etari nyingi kana nyingi no ni ndeto ndito hanini ni maundu tutamenyerete kwaria atungatiri aingi nyambiriirie nani ajokerera atungatiri yakwa and especially Pastor Sai in particular ni maundu atendaga kwaria na oragira muno na ni mundu renda kwaria umuthi tondu roho wa Ngai nakoretwo akindindikiriria not to prepare a group but to prepare a church. Amen. The revelation that God has given me, kana juge tu na gikuyu guuri uria mwathani ahete no nyende Pastor Sa kona uikara hau uthiri na microphone tondu we interpreter mwega na ni gwenda mundu wothe igwe ria nguga na tondu ringi na ringi guciugo ikiraga kwario na gikuyu, you will interpret for me those words kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza ama kwa Kikuyu. Kwa hivyo naomba microphone jingine liletwe kwako. Revelation Ngai angekuhe ikuhe trouble na tuike thina munene muno hariwe toria Paul augire riria ndiramufundithirie haha muthenya ungi ati ni ndoirwo ngitwarwo iguru ria gatatu na ngiona maundu matari maguririo mundu maria ni ndinde kwaria ro wamo ni mari maguririo mundu but ni marito tondu matiaragio na ni marito tondu matithomagwo Bible-ini na ndirahoya neema ya Ngai wiki ino neno engi hote gukava maundu macio. Then I leave you at your own. I leave you to decide. I leave you to know how to live. Na igiaga gwika o ihinda-ini riri, then I will mean nothing to you being the prophet of the house or being your bishop, your pastor, your everything. I will mean nothing in your lives. Ndirenda kwaria ohoro wa kindu gitagwa end time. End time. Ogo ni kuga atia pastor nikyo ndakoro kona mic. End time ni nini hiyo? What is that? End time. Nyakati za mwisho. That's why you may be seated tu kwa raha zako. Kaa chini tu. End time. I'm talking about the end time. I'm sorry. I know you are not comfortable how we kaire. Na kinyamuke uge kanua. Tondu riu andu ngahota kwikora tugaga ati ero cio ngi na riria turauga ero cio ngi ndukoragwo kimura tondu ndaraigua. We want to create warmth. Tukao tukenda guthondeka warmth of the message tutwarane hamwe geithio cio ngi. That does not necessarily mean ni geithi, but it's establishing rapport every other time. But we are no longer in our comfort. Totire thayo-ini witu hindi ingi, totire ikeno-ini cito anymore. And let me tell you, ira mathaini ma thaa ithano njikarite thi uguo na muthuri murata wakwa aranjuririe kiuria kirandwarire thabari itari ndathie in the spirit. Ohoro wa matuko ma muthia, the end time, ambazo pastor amesema ni nyakati za nini? Za mwisho. Nidiraigwa muno kwa adimaya amami amaito drokasi aria maciarirwo like my mother was born 89 years ago. Miaka 89 mithiru niro mami aciarirwo. Andu aria maciarirwo miaka 70 mithiru, miaka 60 mithiru, Ngai ni amahete ihinda ria ku enjoy life. Gotiare merimo ya mugwatanio, gotiare merimo ya mukingo, gotiare murimu ta wa kanza wara wa andu akuru, merimu yo ndiaroragwo ni ciana, gotiare merimu ya cukari yetagwo ironda cia ndira, gotiare maundu ma ndigano, family yari hegitio, gotiare ohoro wa iretu kugira ciana mecii, gotiare ihongo yo cianake na aria makoragwo kuo ni moikaine ni uyu kana uria, na mundu angiatuikire mwaganu akamukwo ni ruriri, angiatuikire murogi akagaragario na mwatu, moici ndahonokagio, maundu maria moru matietagwo mega. Those are the days I miss. Konrio ndaciaritwo. Now mundu thaici wethe wa miaka 50 ndoka gukumenyithia you are in times
of danger. I'm sorry. Today I didn't come. No rudaishi odorete wega. Nitukuhujirie kehujo. Mama. And I think adoagai. Ha ne huadomora neto na kumenyana na gai. Cause we have given hope even where hope is not be given. Aya rekejoka rege. Netoheanete cieregerero ginya haria cieregerero citagereire kuheano like now kuruga mahado nyite microphone were ado ne kwega atena ne gukwagira, you'll be truly a liar unless you dip your head in the scripture. Na dokaria ohoro wa general atene gukwagira we declare we wiki uge I'll be safe. Tikwagira go kwagira ne kohonokyo to kohonokyo. I don't know whether you got me. Ne kohonokyo to kohonokyo. But to kae kweregerera for anything to go back to where it was anymore. We are moving from bad time to bad time. But those who will cling, they will be safe. You'll be gone. I don't know how to put it, but I want to get to dip my mind deep in the scriptures. Deep in the scriptures. I said deep in the scriptures. Nanegata to twara neri. Modo mwaj oririe mwathani toguo ndiroririo ira. Ohoro uyu ni atia? Muthuri ucio aranjuririe atiriri. Ohoro uyu ni atia bishop? Kaithe ari guthira irathira. Ndiramwira reke ngatuirie ni ndekwe na negwitikia ni ekuonera YouTube kana kamera ine ici na negoretwo ngimuhunjiria every time ndamuhunjiria ngamura I preach hunjagia na ngoro yakwa yothe rira ndanayo microphone tondu ndiwe kana rucio ni ngakorwo ho. Last week alone kurakuire mapasta 18 na bishop 5. 1 week alone otukomwe wiki marakuire bishops 6 1 night alone. Kogwo rere tihindera gweciria ati you must be there because of who you are. When the end time shall come, you will not respect any social status. Presidents are down, governors, deputy governors are down. What does that mean? But some guys in Matthew chapter 24 did it. Na togothi kahora daga kurekia digane no horocio goka sande newegi areme kuyumiriria moke kanitha areme kuhamaski moke ni sawa uri okugwe ne guikara mucie ikara tuonanira guku thi tuonane tungiurano tukoranira iguru twaga nginya kurana iguru ni haku ni sauri yako hiyo ni reke ndute wira uria wiwa let me deliver nigetha ndikanorio thakame ya mundu kana maisha ma mundu I am deliver nigetha joye moko ndithambe doreka na menyi wacio ni hao aria mekoigua maigwe tondu ti undu mweru aremiguai hingurai matu kana muige utire watho mweru ukite okoima iguru mukwirwo tigo uria mwerirwo tene hatire undu mweru no ucio aremi iguai kana oikare hakuna mtu anabeberesa ihigurai matokana mohinge todo nothing is new. Boma nake Jesu akiuma hekaru akigwata gwithiira na aruto ake magioka kuri we mamuonie miako ya hekaru nowe agicokia uhoro akimoria atiri githe mutikuona indo ici ciothe ngumwira atiriri nama haha hatigatigario ihiga ona rimwe riikarite iguru riria ringi ritaguithitio. Tathikiriria ngumwira atiriri nama haha hatigatigara ihiga riikarire iguru wa ringi ritaguithitio. That only mwambe mumerie hau hatire ihiga maundu maria mothe monagwo mari manene
maria maiganagĩrĩrwo magatũma andũ metigĩre tondũ arutwo manyita Jesu guoko mamwonie mwako wa hekalu ĩrĩa yarĩ Jerusalemu, the most beautiful temple. No metereire mwathani gũthia agegege gai ati gũthia makene mwako ũrĩa wakĩtwo ho, but rĩrĩa athire arorire akĩmera ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama haha ũguo mũrona hekalu ĩno yakĩtwo kwĩ mũthenya ũroka atĩ hatirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩire rĩngĩ. The time has come now. Ati hatire ihiga rĩgũtigwo kana rĩgatigwo rĩikarĩire rĩngĩ. One, mwathani kĩrĩa aregire kwaria ũhoro wakĩo pastor nĩ time. Ndaugire nĩ rĩ, na ndaugire nyũmba ĩno kũmomorwo na mahiga maya kweherio igũrũ rĩa marĩa mangĩ magateki ihinda rĩigana atĩa. Tondũ no uge atĩrĩrĩ, mahiga maya makeherio na thikũ 4, mahiga maya makeherio na wiki, mahiga maya makeherio na mweri. Ndaugire ũguo ihinda rĩa kweherio no rĩnenehe. Oi, nariko Ngai nĩ gũtwarana na niĩ nawe tũkinya harĩa ndĩrenda. Na warutwo matiiganĩrire nĩ ũguo mera tondũ mũndũ gũkwĩra atĩ gũtirĩ higa rĩgatigwo rĩikarĩire rĩngĩ haha. Nĩ gũkwĩra maya mothe mũrona nĩ magathira, mothe nĩ magathira. Endaga kũmonia ũndũ ũyũ wothe mũrona ona anene na thamaki nĩ magathira. Kingdom shall come to an end. Mighty people will disappear. Celebrities will vanish. And all those who live in places, those places will flop. They will disappear like flowers. That's what Jesus meant. Oda kani ugaiteka jamba na ikahua gotire kindu gigatigwo hips icio na igaiteka icio kaisi na ikagwa gotire gigatigwo yaikarĩire igũrũ maũndũ mothe magatuĩka useless. Ndĩraiguire gũita maithori na ti kũigua maithori. I really cried. Nĩ ndarĩrire mũno iyo mũno. Na niĩ nĩ ndĩraga ingĩtuĩka emotional tondũ kwarĩ ũtukũ ndarĩ gwakwa mũciĩ, and my friend surprised me with another birthday. Matongoretio nĩ Pastor Sako njĩhithĩra hurũkĩtwo gwakwa rũkonjo-inĩ ngaigua andũ maugĩrĩria rutha wa nyũmba, ona ndoi nĩ mabundi magoma. Ndoi ndoka kũhũrwo ngĩenda kũra ngĩona ũthiũ wake ngĩona ti kũru. But when they left tũhurũkĩte na thuri anini harĩa TV nĩ hakĩandĩka breaking news, President Magufuli is dead. I really felt bad personally. I mean personally I loved that man personally. Niĩ nĩ ndĩrendete mũthuri ũcio mũno. Niĩ nĩ nyendete andũ acio metagwo controversial na nĩ nyendete andũ arĩa matekaga maũndũ ũrĩa matekagwo. You do it your own way. I love those guys. I love no nonsense men. Ni hapo kwa wapi mkuu wa wilaya kuja hapa ulipatia hau mkarikania hau kwa wapi mkuu wa polisi kuja hau. I love that man. Na he ndio vice president wa Tanzania akiaria na akideclare gĩkuũ kĩu. Then rĩu nĩgetha mũthenya ũrĩa ũrandĩririe mũno ti ũcio akua. The following day, I say what? The following day, mũndũ ũngĩ arehĩtithio gũtuĩka president ũrĩa ona ndawa ya kũhehia mwĩrĩ ĩtacamĩte mwĩrĩ gĩtĩ gĩake kĩrarĩ gĩikarĩre. Nĩ gũkuonia ũguo wĩkaga, you mean nothing. Na ndũgecira hau ikarĩte hatigaikarĩrwo, you mean nothing. Tarora tu wĩrore ũguo no kũrwo wĩraga wĩ mũndũ wa bata na mwĩtĩo mũingĩ na kũigua no niĩ tiwe ndĩrera, mimi sikwambiwe nini ndĩrera no kwa wĩraga ni mimi najiambia tondũ koragwo Rũraya uko America uko UK uko Canada we Germany ono hikĩtio nĩ mũnjeremani ona twana twaku nĩ tũmũthũngũ ona ningĩ ona kana kũrĩa ũkoragwo we cerebu we wa TV we wa radio we mũini we what we mũtongu we whatever you think. I want to tell you everything on this earth ũndũ wothe wĩ thĩ ĩno nĩ temporary. Na mũthenya ũyũ ũngĩ kũu ũhikĩte no gũkorwo gwĩ kũhike kũu mũndũ ũngĩ acoetwo in ona kamĩtĩ itarĩ rathurwo mbere ya kamĩtĩ ya mathiko yoneke mũndũ ũngĩ akorwo acoetwo in tondũ gũcirwo na kamĩtĩ ya mathiko Magufuli president nĩ ĩrarĩ njikaru thĩ before thirikari yambe yuge power does not abhor vacuum. Koguo no nginya gĩtĩ gĩkĩ kĩambe kĩgĩe mũndũ
tũgĩgathiĩ na mbere koguo no njikarage haha atĩ niĩ bishop wa priesthood na mbere ya mwĩrĩ ũkinyĩtio ri funeral home ri funeral ũtahũrĩte kona museum hau ũguo kĩrĩa yakorwo mũndũ ũngĩ augĩte ai do someone swear imagine atenda tondu gutingeikara vacant gutire vacuum no cio kwite ti training ya thia tene aroka ti further studies uguo ni gukura mwathani akiuga gutire higare gakorwo reikarite iguru waringi maundu mothe ni magathira na tũngĩka kũhunjia kĩhunjio gĩkĩ ihinda ta rĩrĩ we are not promoting a church we are not building a church pastors we are not preparing a church tũkũhunjia prosperity nĩ wega I believe in that tũkũhunjia nĩ gũkwagĩra nĩ wega I believe in that but where is the church mũndũ arĩkuwa tũkamũthika tũmũthika hana atĩa how prepared this person spiritually gũkua no mũhaka kiugo kũhobanĩrio gĩtionanagia mũtugo mwega ahobanĩria ti ageni ahobanĩria nĩ aici na criminals gũtirĩ mũgambo ũhobanagĩria mũndũ mwega kũhobanĩrio nĩ kũhithũkĩrwo no thamaki wa Ngai Yohana-inĩ na ũhobanĩria nĩkĩo mwathani augire ndigacoka ta mabishopu na ndaugire agacoka ta madiboras ona ndagacoka ta Girodi ndagacoka ta Mothers Union ndagacoka ta baba mutheru augire ngacoka ta Moishi todo I'll be coming to bring everything to answer for me end anamaanisha nini mwisho nyakati za mwisho nyakati za hatima leo arorio ni arutwa atiriri angekorwo ginya gutire nyumba ino yothe njakio na yakitwo hakuhi na miaka 40 wogo gutire higa rigatigwo rikarire higa ringi arutwo magithie handu makiurania murutwo mweni wa cira muthuri ucio atwira atia niki giatuma ndana kenerera maundu makiuga ni tumukore ringi thomere tumukore ringi akora mwathani ria keri na riria aikarite thi kirima-ini kia Mĩtamaiyũ ahurukite handu kirima-ini kia Mĩtamaiyũ uguo akimeditate uguo wikire arutwo magioka kuri we hatari ungi hatari andu angi makimuria atiri arutwo magioka kuri we hatari andu angi riu ni mamutaima hatiri andu angi niwe wiki tu na ndirenda kumwira ndeto ici ciarirwo arutwo tu no mathayo agiciandika andu aitu kanitha mutheru wa Ngai umuthe mureke ndimuhunjirie mureke njaririe ngoro cianyu umuthe ndikumwirira mbia ndikumwirira uhoro wa undu ungi ngwenda kuhariria ngoro cianyu uria muguikara ihinda riri amen makimukora wiki makimuria atia riu ri twire riria maundu macio magakinya niri mariko magutharia mariko maria all the glory pastor jaithia haha maria all the glory icoka cia mundu cigaiteka riri wothio ugaiteka ukoma gikeno kia ngoro gikoma atiriri umuthi ni amararia maria kenu tha ici kwanja tiga tongu ndiwe kana inywe mwihokana no nie urokera rucini gukora message cia kurongania ndariho ng'ania ndariho ng'ania thibitari ng'ania ICU ng'ania ndariho those are the messages every morning ona pastor Sarah okire goko ndiramura wethi nundu wa maundu maria mwinamo to ni burial after burial ne ko replace party after party riu ni macakaya after rest in peace ne nyingi gukira I love you rest in peace now ne nyingi gukira I love you what ciugo iria ikanua nyingi ciugo iria internet ine goko maundu maria maratumanagirwo mbere ni I miss you I love you where are you dear where are you sweetheart I love you riu ni rest ne cio cigoko rest in peace no mwathani ni oritio no kanitha turi wamenya na tondu inywe na kiuga inywe tinywe ndiroro tandari horo wa kanitha the church because the church went to bed the church is asleep the church is proud Adoria mendete Ngai I have said this for more than 5 years ginya mitambo-ini ya maredio maria ndihokirwo ni Ngai gukorwo ngiaria Adoria manyotagira Ngai matituraga nie kana we Grace
mamu wanyu no wamukorire agitengera na bagi na ndari kundu athi ngwataniro yakwa nyina amutito nie mami ndonaga athiĩte ũguo mutumia ũcio mũkũrũ na aratengera gũtikaingĩre kũhoywo atakinyĩte kwanyu no ũririkane ũguo my sister gũtanahingwo nginya mũrango gũtengera gũtanahingwo mũrango andũ manyotagira atĩ ũrona magĩcũacũa ũguo atumia nginya ũkona merana wa Benina tũnjeterere tũtwarane ũguo na ti mũcara wa iria magĩra ti wa macani fellowship. They loved God. Gwataniro yakwa wa John, gwataniro yakwa wa Mukami, gwataniro yakwa nyina Abuthia, gwataniro ya Jumatano. Andu mendete Ngai, ati umuthi uyu andu ni kuringiririo kanitha gicohi nginya mukirie kiroko. Gicohi ni uguthi kanitha. Umuthi no uthaithire andu mokire mathie nario ihinda ria mahiga kweheria iguru wa riria ringi. Mutikamenya magiuka, magoko mwetereire kwirwa mutatajirika, mutainuka, mutapanuka. You'll never know. Moishia gioka. Let me tell you horo wa gukoma na kwa gukoma. Hede mwe de toro pio. De toro pio guo. Na mwana Alvin yare wa mieri eri uguo. Mamu wao ni mushiri wa mieri eri. Daiguire ore mwe, ndaikaraga mama ntana cia chini. Daiguire ore mwe pa. No, ndakora tothatha matana ngathi hare rogongo stage ya mirema. Geigwara mwe boop. Geigwara yakere mundu etoro wambaga kwiyuria ni ngari agambae ni kondo kurarwe ni kukwaguthwo kaira network icoke ni gwaku ngiokiria mutwe twari na arume atatu uriri-ini na ngithi kuoya mutugo ngituru mwana cuma haha ngirwo ulare na usijaribu kuongea na ni adihirie ngeja ko breed ngekoma athwacio magituhumbira senator agikira mwana nyondo kanua ndakarire tontoro tukire ni wega ko silence adocio mendaga wathiki munene hindi ya kuhithukirwo wenyihie wathike utungatire andu acio kiheo ni gutigwo wi muoyo kiheo ni gutigwo muoyo gutigwo na muoyo to mwagiana nginya muoyo ni uguthonga andu acio magituhumbira wega magitwikira mirigiti wega na magitwikira kwanja maugaga ati weka neti ya umbu naona kuna mtoto nio matwikirire neti wega makianjia kufokera indo citu magithiaga nacio iyo ni example 1 makuire indo several no soja wako utoikaraga na iguire haria maigaga indo matihotire kuoya nyingi to riria huhire firingi morire na iria ciare moko iria mahaite magicitiga ningi. Another man, a friend of mine, is a pilot, akeinuka mucii emuriu akinya nyumba akeigua ndaiganetie kunyua akihoria thitima ciothe agitigia ya TV na akianjiriria kunyua na haria aranyuira ni kanyumba gake kehithite handu uria mundu muthuri akona gathingira hake so aici magiuka ndaramaigua to ni arora TV. They managed kuhingura mirango na makimanage kuingira bedroom no tikuo ari fortunately mundu ndari toro so they didn't see him na akagekorwo na igwa movement in the house na agĩkorwo no muthuri ũgĩikaire wega maũndũ-inĩ moria muthuri eikaragwo rĩngĩ muthuri ũguo akorwo aikaire wega agakorwo rĩngĩ nĩaikaire wega rĩu agĩgĩũkĩra agĩgĩtũngana nao rĩu makiuma bedroom gwake kabaranda-inĩ na to nĩamenyete nĩaiguĩte already gũkũ kwĩna andũ we nake rĩu agĩkĩhota nake rĩu gũkorwo tondũ nĩekwĩiguĩte rĩu nĩo mekwĩnyihia nake amatungate na othe atatũ magĩkĩhurũka nĩmambatire nĩmathire o ũguo marĩ nĩmambatire magĩkĩre kĩo hau rĩu thigari nĩcio ciacoka gũka kuo gũkĩoya andũ acio. What if ndendorore andũ erĩ ndakwĩra ũmwe mũhumbĩre nĩ andũ matamũhumbĩraga rĩrĩa rĩngĩ ũmwe mwĩkĩrĩre neti wega na ũngĩ watũma andũ acio matikaneke ũndũ ta ũcio rĩ ũtiganu nĩkĩ ndĩrenda mũnjokerie ta kanitha ũtiganu nĩkĩ kwĩigua tokorwo we nĩ waiganĩrire wagũra TV you don't have time to pray. You don't have to pray. Ni watch program ginya thaa kenda. Ye ndario horo wa kuigua kwa mwiri. It is equally good kuigua.
nikio twandikaga maoshimani nikio nginya guku na ni kanitha nyumba ya Ngai kwi masojo tuku ugiuka guku kuhuta hutia mathaa macio oro nawe ona ko guka mahoya na tikeceraniriirwo ona we no uguthonga tu na tumathiko-ini tuge ni Ngai urendete muno kamwenda mathaa maria matari mo haria hatari ho koguo kuigua physically ni kwega na no nyende kwira arumira mehati wega gukoma ningi muno wiguage no ndo andu aku no ningi kuigua kore ndari horo waku umuthi tondu ndire security expert. I'm not a security consultant or a security advisor. I am talking about spiritual alertness. Kesheni mukiomba. Kesheni mukifanya nini? Mukiomba. Kwa nini? Todo hindira gwega tuma. Nirio daimono itawaraga. Merimo meige erwaragwo tuko. Maundu maria moru maige mekagwo tuko. Aici mathiaga tuko. Merimu erwaragwo tuko. Ndagitari mwanjerire murimo wa cancer orwaragwo ni mundu tuko. Murimo wa magego orwaragwo tuko. Riria mata mathira kanua wa koma hindo ndiro mundu ageka infection. Otherwise when your tongue riria ndimira kurathiruka kanua kana kwena mata ndukigena ina infection. Merimu meige erwaragwo tuko. Hindo guys ya kuchothe shitoro. Hindo metabolism ya mwire ya relax. Nirio merimu emanuvaga. Riria mundu aiguite koragwo safe almost 99% even against diseases. Na nikyo murimu wa tuko wiruo ukira wa muthenya. Na mwanangirwa rotuko ni atengeragia andu muno. Mwanangirwa rotuko ni mugutengatengera. Ukira rwarite muthenya. Oro wako igwa ni very important. Kuhingura maitho maku no yorie what is happening? Tigai kwe hoko tu protocols she COVID-19 not a ministry irawiga. Go to the spiritual world and ask yourself, what is this I can mention to you? They know if you could Ezekiel chapter 38 and that 9, the Bible speaks of Gog na Magog. Gog na Magog. Na muthimo thome Bible na mwari gone kamuhujiria sande kana weke. Ohoro wa Gog na Magog. Na kiratha kiuga kwembare goke getagwo Magedoni atheru mugaikara muhithite to ni anini makahonoka hindira urathi wa Gog na Magog ukahinga ogwo ni kuga atia ni hindira mabũrũri ma northern makanyitanira na shaitani kunina andu mamuthondekere virus na mamuthondekere vaccine mathondeke murimo na mamuthondekere dawa utwirie that is a heavy revelation. Ona ifuku ria kuguurerio ni riaritie nilo ngugaga pastor Sande na kuhujia iko na uoga mwingi sana, lakini sasa lazima tuongee hiyo, tutaongea sasa. God will give us courage. Maundu mundu aragio na yoka igwa tote kuinuka. You read the Bible kaigwa guayana ni muthenya ugithoma horo wa Gog na Magog. You cannot know this tondu ni mwaragairo kamuharine kawe ni gukwagira. That's why the church is dying every day. The church is dying every moment. Todo hujia matirenda kwaria manego tigira social media, nego tigira kwaneko, nego tigira kwejero your past. Nego tigira koneano, nego tigira ko sacrifice, nego tigira confess critics, nego tigira confess criticism, nego tigira confess opposition, nego tigira adumatiga thame kanitha. We are intimidated. Na nigetha horo yo gacenjio muhunjirie, ahunjia mabire ko intimidatewo. Ahujia mabire ko intimidatewo. Ongea hivyo na ongea ni hame. Wahujia mushirika ate mwagathama. Ona cia redia akora. Ona cia mani akora. Ona mundu ure hokete akora. Ona taitho ria munene muno akora. Na tondu turetigira ndagathie. You are intimidated. Ko kaba hujia kirage kumakania tu. Na guo kanitha gakua daily. Ihiga rekeheraga o rimwe. Finally, the church will remain with the two things only: mashakaya na madhiko. Mashaka ni kuga memorial services and burials. Even the soldiers themselves. I taught you. Aha gwete ha huje hanini. Ogama ha dafasi. Tarana ko gwashira.
tarana guku ndabaci ndamufundithirie na guku guo thigari cikaraga uguo oyo we haga gatagate ni mukabe ni aya to turenda guthi kuhura Sir James oyo atongoretie nigetha ngabe tondu ndorete na guku ni ngabete oyo ndakarathwo na thutha na kio akaro turorera na guku tutikarathwo na thutha na kio arorete na mbere na ni ngakaba oyo na ndi mukabe na guku ni kio ndakaba ndabaci ndi mukabe ni oyo koguo ndingirathwo no ni andoreire tutingihobanirio no turi gutha Sir James tondu tukabanite we are covering each other riu ahunjia ni mehereirwo matigirwo tauria ahunjia mehereirwo guo nikio marakua wiki imwe 10 matigeirwo irumi matigeirwo kuruma gucambia kuhura na guthutha ndirauga inyui. I'm talking of the church, I'm talking to the TV, I'm addressing nations. We are exposed, very much exposed. I'm sorry, one of our great men of God, Bishop Washiama, anaikara haha most of the times. As we talk, and gone. Was she recovered? I don't know. Who was behind? Ashiri Kameha. Number 2, why? Mutugate yarutire murimoko from the altar. Ogeka deliverance okiruta ngoma okihoera mundu okirathimana. Urakwira haria hatheru. Riu tirumu tuthiri utari kondomu. Tirumu agakuhuthira mivira. Asa haro mugaruruku. Rikio ngwirire ni kuru. Ati muvira ati ndarahuthirite. Ekira nginya 10 ono haruka muvira thiini we wothe o tumire haha ogere ukorwo wewe muvira we mwenyewe ino riu ti ya muvira ni ya nginya we haria hatheru haha iguru haha haria hamure. You get death from there. That can tell you the time has come. Ira mwathani aririo horo wa wayo urabatara gukira wiigue matuko maria nyambere ainire ndi mwanake ndi gicagi gwitu rwimbo ndatuire nditigiraga muno tugithie yuthi turi anake twaruinaga na iretu metagwa Naomi wa Ngare na Tabitha Muringi tukarira muno twi njira-ini nie ndioi muthenya ucio ni ukangora rweragwo ni ngwihugira muthenya wa marakara maria Ngai agaitiriria thi magaitĩka ta kĩguũ kĩa maĩ nĩ ngwĩhũgĩra mũno. Mwana roigua nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ magaitĩka ta kĩguũ kĩa maĩ nĩ ngwĩhũgĩra mũno. Quería por auto. Quería que continue. Nyota mai matukigega kame ateyo dado makariraga neruo mundu erirageria gukua endelea sitaki uzime ihaya na bona dikanale edigija gerale nada gerale nada digija gerale digija igele haya dikanale murai kare koi mama tine Oria wakago tigora rioa yakanetane singa Abikira rwa bora ushiko ishate muraika gatirora rioa ria kaneta gisinga Biaregarerera Ndari mwana ke thie ciragia undu ucio ni ukoneka
Ati riria mai magatuika thakame andu magwage ni kunyota riria andu makarwara ironda mariragio ni ruo. That is cancer was prophesied. Mundu aragia gokua ri gokua arorage tha tori andu merigagirira muraika uria waumaga iguru akaujuga githima andu makahona kwi hindi andu makaroraga tha ya muraika wa gukua kai aikarire atia gue jeherere this pain. Nida hoyaga Ngai ndikana korwo ho. Unfortunately, it has found me here. It is here. Where am I heading to? Pastor Thoma nigetha tuhiwa hiuhe. Ona kimenyithia kia riria ugoka ati maramwira atiriri twire riria maundu maya makahinga ona kimenyithia kia riria ugoka. Ona kia ithiriro ria mahinda maya ni kiriku. Good. Gutiri mundu tangienda kumenya. Aria maracokire kwa ngomi na marauga ni mecokera ni magira ni megira ni mathikuri hamathire macowe maratwirire Jesu ndagacoka na gutire kundu kugathio na gutire kundu kurathio no amwe ni arataito turiaga na tukanyua nao, but that's what they speak. Ona aini to hete gitio ona ngimagite ngumo tha ici matari kuo mbere maroka mundu akanyera bora mwaka ugo gutire Ngai na gutire wakua ni wora. But listen to me, ati gutire hindi gakinya thi thire tugutura guku gutire hindi gakinya guku kuhumbiranio ni maheni. But listen to me, tathikiriria inde mwire mwathani oririo tatwire hindi no igokari na tukamenya atia nego cokora coka ambiriria ri ndagatha muthimo kiunaga njara na aria mandike nirandika noti gathungu put down waino korore ucoke ume haria uikaraga nja ruthingo-ini ako ikaraga ngorofa ya iguru wirorere iwe iguru ako we handu kihaice iguru uhaice wirorere thi no ako no ume njo tuko wirorere ako tuko ingira internet-ini wirorere thi uria ihana nikugoca Ngai wa iguru toni haririirie ngoro yakwa nigetha njarie maundu maya na thina na mabururi maria na ndwara ndanakorwo ndege-ini gugikia ngingira Randani kiroko ndanaingira Netherland gugithireruka ndanatuikania nduma ngauma bururi uyu uri utheri ngaingira ucio ngwi na nduma ngakora haria nduma no theri gayanagira moka moingira nduma-ini na muma utheri-ini ati mwena uria ni utheri guku ni ndu. I have seen these wonders, but gutire higa rigakorwo riikarite ndukaheneke. Jesus is coming. I am saying to you, Jesus is coming. The end time is here. Hey, come on, I say the end time is ona ndirera reme kamera ine matuku ma mathiriro meha na tukumona tha ici. Let's see whether it's true. Let's see whether it is true. Get to the Bible, read. Nake Jesu akimacokeria akimera atiri nake Jesu akimacokeria akimera ata na pastor sao ikare yala ati nigetho ngiona handu ndahituka remind me ona tuhota kuhunjia ithuothe help me. Yes, remind me haria tungiruga, remind me in revelation. Amen. Jesu akimacokeria akimera ata wimenyagirerei ati mutikanahitithio. Kiugo kia mbere ni wimenyagirerei mutikanahitithio andu aitu tuhunjetie uyu ni mwaka wakwa wa 38 kihunjio-ini ni tuhunjetie Ngai uyu ni toe uria tuhunjetie kuma miaka iyo neguo uria twakorire tie Rosbon makihunjia neguo uria twakorire gukihunjio na Wangari wa Banana neguo uria twakorire mami witu akiroha mairimu Teresi akihunjia neguo uria kuhunjitio ni Dr. Kibarabara neguo uria kuhunjitio ni Dr. Kitonga neguo ogwo kwahunjirio neguo aya goka gutura tume kanitha tukainamirire Ngai ingi motometwo ni shaitani mwebare ya Magogu na maana na mwebare ya Gogu na Magogu mboto ya makiri maando. The Bible says ati andu acio magakorwo me ngiri nyingi aria magakorwo me jeshi ithondeke ni shaitani enyitanite na Gogu na Magogu. The gospel that was preached before, it is the true gospel. The gospel that iria wahunjirio we mwana iria wahunjirio tanathie Ruraya iria wahunjirio tanathie Middle East iria wahunjirio tanathie Dubai iria wahunjirio we Rukenge iria wahunjirio we choir iria wahunjirio we Sunday school iria wahunjirio we mwana tiga guka kugarurukira Nairobi. That gospel is the true gospel. Wado na thire na coguo wado kuma kigogona giaku gia tene ukainamirira Ngai ngeni arogi na hoi mehianano matino no thandu thamakini uyu
Anafia madhara matire na handu thamakini uyu. Na muririkane times and seasons. Times and seasons. There was time for prophets. Kulikuwa na wakati wa nini? Wa manabii. Yes, sema hapo kwa Kikuyu. Kulikuwa na wakati wa manabii. Na ilikuweko. Na Yesu akaja. Okagikira ona fiore wothe hinya. Gogioka hinda reke riria hunjirie. Athi agitiga hinda ria tumwo. We are in prophetic time. I mean in apostolic times. We are in the apostolic times. Niki tondu hinda ria kunyarirwo is coming back. Nekio tuinaga tukauga ni makagomana hari Ngai ciana thina ciatumwo. Ciana icio nĩ maita maigana iria ciarirwo nĩ anabii ihinda rĩao moka manengera kĩ atumwo maparĩtaga na roho wa maithe nĩa kandi ndĩrarĩria atumwo maparĩtaga na roho wa maithe mao nĩa nĩ anabii. Koguo gutire kendo kinya kiarathitwo miaka ngiri cigana githiru gitegucokerwo ni atumwo. Gutire undu wekirwo ni anabii utekwario ni atumwo. Gutire undu warathirwo ni anabii utegukinyanirio ni atumwo. Na gutire prophecy itegukinyanirio thiini wa roho mutheru wa Ngai. Kore andu mekorahorwo ni Ngai mena roho wa Elija. Kore mekorahorwo mahana Zekaria. Kore mekorahorwo mahana Ezekieli. Kore mekorahorwo mahana Habakuku. Kore mekorahorwo mahana Jeremia. Kore mekorahorwo mahana Nehemia. Na angi mekorahorwo roho wa Danieli. But they will be apostles. In the dangerous times, roho wa anabii noguo survivaga. Because they suffered for what they saw. They suffered to speak what they saw. Oh my God. Hey, Deori! Mutikana heneke. Mutikana garurwo ni mundu. Mutikana garurwo ni mundu murate Jesu ni muru wa Maria. Mutikana garurwo ni mundu murate Jesu aroneka ate na guku ate kwa wakabura base. Jesu base. Te mururu gani uguo mukone Jesu ka wa ngware. Te aroneka tawa-ini wa ngirathi. Kana maundu mamuti maiguite. Ukirikitirifu Jesu onekaga ka wa ngware tawa-ini mena nyina. Akarafai tawa-ini wa Karafai. Te wakio mwarora. Hemu jiuge wirigite kurorithia ndu ruthingo ameritete Jesu ahituka thita-ini. Makirora ruthingo ati ageragira ruthingo-ini. Jesu ti njagathi. Jesus is not a porcupine. No, njagathi etagwo atia. Etagwo atia. Lizard, crocodile. Lizard, yeah. Asante. Thank you. Okay. Thank you. Thank you. Ati agera ruthingo-ini uguo. Tigana ina yundu. Wena wathite kumwetha tawa-ini. Ona tutikumugweta gikaro-ini giki. Mutumia weho. Wananagia Jesu. Tigana ina maundu mau andu aitu. Tigana ina mo. Ndamuthaitha. Ndamuthaitha. Jesu ni arire fita. Muigua kandu makiuga ndio na kuurithia aruto muigua kandu makiuga ndio. Aruto mo makiuga maiguto gwito we Johana, gwito urio mwana bi, gwito agaweo, akimuria inywe ne nyumugaga ndio. Simon Peter akiruga makira mwathani. Simon Peter akiruga makira mwathani uria we iguru muno. Na akimwathani akirora Petro uguo, akimura we we Peter, na iguru ria ihiga riri ni ngaka kanitha na mirango yakwa ngoma ndikawa inainia. The doors of hands. Milango ya kwa ngoma, milango ya kuzimu haitaitingiza, haitaisitiri. Milango ya kuzimu. Kanitha ria Jesu gire gwaka. It is in your hearts. Ti uri onagio. Asa. Ti manyumba maya ni hama ya gitungano. Thie na mbere endeta kwari gutindika kindu haha. Mutikana henio. Mutikana hitithio ni mundu ona uriku. Nigukoro andu aingi ni magoka magituaga ritwa riakwa makiugaga atiri nie ni Kristo na mahitithie andu aingi. Na nimukaigua uhoro wa bara na mbugiririo ciacio menyai mukamaka nigukoro maundu macio matire hingo matagakinya. No riri ithiriro ti kinyu tondu riri ruriri o ruriri atanyitirira hanini atandu aingi ni magoka makiugaga nie ni Kristo.
Nini ewe. Yani mundu arogame haha amwire muri gathuri na atumia ne ndakinya ne nie Ndacoka. Kristo. Maundu maya ne makinyu ne inyu mukoretwo toro ta muthuri ore wekireirwo neti ne mikora. Turari na muthuri na haha rugongo arahaicaga muti iguru na migate. Na ni acirika ake mahotha migate akenyuranga na atumia ake akahaica iguru akera Kristiano rucio ni Ngai na ne ngamuhe mana rucio rucio kwina mana mukaroka na nduma agaikagie migate iguru ikagwa imeini ahonoki a Kristiano ake makongania aretawa Jehova wa Jehova kwanza Jehova Ithe wa Mwathani. Na agacoka kauga niwe ithe wa Mwathani Jesu Kristo na kihe kiu kiari kinanu muno agikihura gikiurira na guku Misiri gigithie kuragwo na kauga no nginya kingioragirwo tondu kiari kinanu niwe ucerite Kristo ucio riu ithe witu ucio Jehova Ngai ni erega kwita tondu ni arakiambatire nyakuire koguo ni eitire tondu agitirwo no na niwe Ngai ni kwita tondu ni akuire riu ni mukuo ni mukaigwa maundu ndireroreire ndiraigwa ta nguguruka ngikarisatia ya maundu maya ndigwa nginya kiongo ta kirahura kanitha wiho kuingira haria murango uria andu maheogo pamphlets cia kanitha mundu ari gucuba igiri cia njohi anyuaga igiri mutionete nduthi internet-ini South Africa yani na pastor na bishop na ngofia iria twikiraga maita na we mwene arabaga ikara haria akaira ku worship akaringa na orio ni andu a media why ena defense Biblia kauga atia riria mukona haria hatheru harugamite kiria githahu mukamenya ithiriro imefika wakati ni sasa na bado mumelala na bado hamuombi na bado hamuna shughuli na kanisa lenyu na bado hamuna shughuli na kanisa lililoko ndani yako na bado unahangaika and you have seen orano kore korare koyo imaneno ni kuisha inaisha mutungatiri mwarerire andu hinya wake wa undurume ni mutheru ni huri nararita huri milk hinya wa mundurume uri uciaraga koguo ni ashas makau kama then andu makararaini members makinyuaga kanini you receive the healing and a healing milk a little pastor in the church like this kai muhana gatete nyuno njukite muhunjiri uguo na muno mirire tu haria ngakamu haria na mwarera ini irimoisi kamwaumire ku kamwarere twatia kamwahunjirio kiugo atia kwani mulitoka mwagarurukira hau atia mure muona ona thoguo muguciaria ria koguo kwanyu your own father what is going on the prophecy is coming to fulfillment ni utabiri unafanya nini unafika unatimia I come again South Africa mutungatiri omwe arera andu nyeki ni dawa andu ari othe mena wa undu ma mirimu na andu maumeja mari nyeki andu 20 they died makometeja makiria nyeki that grass is holy kegore undu omwe gaiti mukegwa kegayania nda muruthi ni nyamu na ng'ombe ni nyamu ng'ombe ngiria nyama no gukua muruthi ngiria nyeki no gukua o nyamu na nda yayo thamaki ndikahaica muti onari na igutura ruwi andu kanetera thamaki muti iguru nayo ng'ombe ungimiikia maĩ-ini ni yakua Ngai ti mukigu ti akuhingicwo na muno njariria tumia to ni nyui na mbemwe tau ndatumirwo clip ya kanitha arambite mburi mutharabaini na kaigwa haria mathabahuni-ini mburi yambitwo guo ona nigugutumira ga clip kau mugacambase no kanitha ucio no atumia maragire kama kigaragaraga ni undu wa muhonokia wao na mburi ti nduta mutwe weho no ni ndute rowa na nda ni hinguranie ndarora mburi yo ndona already ini ni irie na mara
Emohonokia ini re dara-ini. I'll do it. Mweterere oro ini cia kanitha. I'll do it. Mwene nikubushe. No atumia no maragirika. You wonder why. Na muhonokia pastor Muriithi ini dare. Na wei na rwariongo gakuo kaige na mogeo muhonokia ne murie. You can see oyo muhonokia haha mwambe ino ne mburi nyambe ino na yambetwo kigongona-ini. Look mburi awoni mbuzi otiduta mutwe no nyama cianda atungatiri mambete kwiyikira mahengete irimu ici cikaire thi because you don't want to hear the word of God. Mwenda kadabura mwenda goguo hi haya Jehova ai rika raina ru ri ni ngokuharagania na matekio genga we ogambe ogu itare kuo nio makiragiriria yundu icio ni ukiniona gambira hau arikio inuke. Have no room for foolishness. Murieni. Wei. Monegera mwathani. Doe mo yo jaragia maundu mukona tire bishofu ni ari chocha. Rona ya. O ndani mutharafa-ini. Tani kanitha. But women atumia ni kwigaragaria. Nike Biblia rauga atiriri. Na ndiga kwa kairo hoyo wagu ikujo wanyita kwa atumia tu. Mbona hasiki wanaume? Jehova ugatirere. Yene ni gai. Rauga atirere gai taturagwo ni haha. Gai tangeria kihihinyaga haha. God can speak. We believe in prophecy. We believe in prophecy na iheo cia unabii. Na gai no kiakwire toria nabii Daniel yerire muthamaki Jehova auga ona Johana amwerire Jehova aroiga Spirit of God, spirit of control. Ona prophet Nathan yarire Daudi uthio kemura Jehova oiga na Ngai auga ona ginya roho thini wa kuguririo heragwo uria wina matu ni aigue oguo niguo roho warera makanitha hatire hui hi ta Emmanuel. Sio ni roho wa Emmanuel has come back in view sasa. Oyo muhonokia no ngirora ini hatire na nirira ndura muno to ni nyendete ini ni kaba angiri na ini. Look na ni kanitha na tondu mutinjiguaga ona thaici mwauma haha no muguthi kwa mtumisi wakati mtumisi aliingia na mimi nimekuwa na hiyo shida tangu tuongea na mtumisi alafu mtumisi ukafanya nini? Alafu mtumisi alipoingia akaniangalia mtumisi, wachaneni na mtumisi. Yes. Worship God. Tunataka Mungu ampe. Ona ikigako igirira guoko hone tigana nie. Glory to God. Praise God. Ari ohoro wa Ngai urahonirie. Tigana Bishop JJ. Wakati mtumishi wa Mungu aliniguza, wakati mtumishi alifanya wachana na watumishi. Worship the God. Kumia Ngai uria tuhujagia no tigwe itwe turi andu tainywe no maguta toitereirio andu magarurukite ku worship andu mtumishi ginya kanitha ndo Ngai ona na ndo kaigwa mundu akiuga Mungu alinitendea ni mtumishi riu tani mwa worship o uria goka mwire angigoka uge Tedugiaga ciana. Mungu amenena nilale na wewe. Saa hii utapokea. Mbeu ya Ngai ndiuraga. Mbeu ya Ngai. Akiriguo menaguo. Mungu amesema. Tumesikia. Unanisikia? That's how you are doing things. Mauto tiguo mekaguo. Let's do things the way they are done. Magida. Urathi guko muna wene anakwina guko. Tini mwana ora heo. Mutungati
Tiri, simama hapa Magita. Simama kabisa. Correct. I am a bishop. Na demudrume. Demudrume. Mwire tu anakonda tu kumuhera digi mwire na guokoda. Rai maodo. Ushaitani ule heto makanitha. Jagino jeta mutumia toyo. Amwekele mkono kwa tumbo. Na mimi niwekele huyu. Nguvu itaenda kama stima. Impartation. Lakini sasa dada, gwite dada litotenda kuonania we dada, dada wasira. Leo imagine no ni muiretu na de haha. Hey, nikiureka daini. Toka. Nikiureka. Akimagirikagio ginya moko ciga cia thiri. Mutungatiriti gynecologist. Kou tutekeretie only daktari na mume wako. Tatumio the maria matari na thuri haha ni mwiri waku reka karume maguta pa niki no gatenguka anywhere nikyo ginya muraruithio no gatenguko hakwa maguta ko tari mutwe mwega wai maha gathi kwirwo ruwe so gwo dada ni ari muru muga watengukira tuthuri tungi mwina roho wa gutenguka anywhere Biblia rauga mutikana keke mutikana hetithio ne modo ona uriku na modo ona uriku. Let's do things the way they should be done. Yes. Tufanye maneno vile inafaa kufa. Haistahili kufanywa. The end time is here. Na maundu mana mathogothanu reke inde mwira ona angi marameka ti kwenda kwao. Methe-ini wa daimono yo ndimurire ya magogo. Na gogo.